Aitĩrĩirie ngoro citũ. Oimĩte rũrĩmĩ rwaku, ngĩigua maconorithirie. Kwĩrũrĩra gũkũ thĩ, iria itoĩ rĩtwa rĩaku. Kwĩhokeka kwa mũrũguo. Acurerio mũtĩ igũrũ. Rĩtwa ũbatithio na irĩkanĩro cioiki. Na magongona matheru, no ũthingu tũĩkũrania na mĩtugo ya ndũrĩrĩ. Ngai twabutha ũkĩira ngoro. Oh, haleluya! Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wewe uishie milele, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunakuinua, tunakushukuru tukisema wewe ndiye Mungu. Wewe mwenyewe ulimtoa mwana wako wa pekee Bwana yetu Yesu Kristo, ili wakati tutaomba katika jina lake tutapokea wokovu. Hata wakati tutaomba katika jina lake tutapata baraka. Angalia ni siku ya aina gani hii, Mungu Baba umekutusanya katika kikao hiki. Tuna furaha sana nyingi nyingi nyingi, sababu hii siku uliijua hata kabla sisi hatujaliwa. Wewe umekuwa pamoja nasi mchana huu wa leo, tunakuinua, tunakushukuru. Hebu angalia, tuna serikali yetu pamoja, tuna gavana wetu pamoja, tuna rais mpendwa. Twakushukuru, twakulilia tukisema mambo yote mazuri, zidi kutubarikia. Tunakuomba hayo katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tũkũgatha na tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ ũtugi waku na tha ciaku ithe witũ nĩ cia tene na tene. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe na gũtikagĩa. Nĩkĩo twagũtĩa na twakwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na makĩria ma ũguo Baba nĩ tondũ nĩ ũrathimĩte bũrũri witũ, nĩ ũtũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Nĩ ũtũhete gwa toro na mbura mũtheri wa Isiraeli. Nĩ kũrĩ hĩndĩ kũrarĩ na ng'aragu Mwathani, ona andũ magakaya nĩ tondũ ũrĩa mahũtire. No rĩu gũtirĩ na inegene awa mũtheri wa Isiraeli, nĩ tondũ andũ othe nĩ mahũnĩte Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩ tondũ nĩ ũtugĩte bũrũri witũ na ũkaũririkana. Nĩkĩo twĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ Baba tũgĩcokia ngatho, tũgomanĩte gwa toro na mũthamaki witũ awa mũtheri wa Isiraeli, nĩgetha tũgũcokerie ngatho na tũkũgoce na tũgũkumie, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩ we Mwathani na Mũhonokia witũ nĩguo twahoya. Jehova Ngai ũtũ ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ tuoka mbere yaku ihinda rĩrĩa rũcinĩ rũrũ rwega. Thengiũ nĩ tondũ nĩ wacokanire gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Baba nĩ tũkũhoya nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ witũ. Tũbataire kũgĩa na thayũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani, ona bũrũri witũ wa Kenya twawĩtĩria thayũ. Twetia thayũ nĩ tondũ wa atungatĩri othe, twetia thayũ nĩ tondũ wa atongoria aitũ Mwathani, twĩna mũthamaki witũ ithe witũ e gĩikaro-inĩ gĩkĩ, twahoya nĩgetha onake ũmahege thayũ, twĩna mũnyinyi wake ũmahege thayũ, thirikari yothe ĩgĩe na thayũ, bũrũri wothe ũgĩe na thayũ, nĩgetha andũ othe maikare mahote gũikara kuo, tondũ bũrũri ũyũ ndwatwereire na mahĩtia, we nĩwe watũigire kuo nĩ tondũ nĩguo watũheire, na ũgĩtwĩra tũikare kuo nĩgetha tũkarĩa na tũkanyua. Rĩtwa rĩaku Jehova rĩrogocwo, nĩkĩo twagũcokeria ngatho rĩtwa-inĩ rĩaku Jehova Ngai na rona Jesu mũkũũri witũ. Thengio Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu, nĩ twathengerera ũthiũ-inĩ waku o rĩngĩ tũgĩgũcokeria ngatho na tukiuga nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watũheire ciana na nĩ twarũgama nĩ ũndũ wacio nĩgetha tũcirũgamia mbere yaku. Marathime no maiguĩre tha, mateithie no marĩithagie o ta ũrĩa watũranire na Samueli, ona ta ũrĩa watũranire na Sera. Rĩu nĩ ndagũthaitha nacio ciana citũ iria nini na iria nene na iria ng'ima biũ Baba, twacineane moko-inĩ maku twĩhokete na tũkerĩgĩrĩra atĩ nĩ ũkũmeka wega na nĩ ũkũmatũria na nĩ megũtũra twĩhokete bũrũri ũyũ atĩ nĩ ũrĩgĩa na athuri na atumia. Rĩrĩa ithuĩ na ithuĩ tũgakorwo tũtarĩ ho, kĩmarathime no meke wega no matũrie. Nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩwe Ngai ithe witũ, nĩ ũndũ wa makanitha mothe marĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na makĩria makanitha ma Aroti. Jehova mũnene wa ita maroririkanwo nĩgetha mahunjie thayũ bũrũri witũ, nĩgetha ũgĩe thayũ. Ona nĩ tũkũgatha rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa mũthamaki witũ, nĩ ũndũ tũrĩ nake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Rũbitũ rokĩgĩa thayũ, makanitha maitũ marogĩa thayũ. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jehova Ngai, Jesu na Roho Mũtheru twahoya. Jehova Ngai mũthingu na wa ma, ithe witũ nĩ twagatha ona twanenehia rĩtwa rĩaku. Nĩ tũrĩ mbere yaku tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ ũrĩa ũtũhete bũrũri ũyũ. Tũkũhoya ngwatanĩro thĩinĩ wa bũrũri witũ, tũkũhoya ngwatanĩro thĩinĩ wa aikari a bũrũri ũyũ, twahoya ngwatanĩro gatagatĩ-inĩ ga atongoria aitũ, twahoya ngwatanĩro gatagatĩ-inĩ ka arĩa maikarĩire itĩ cia mbere thĩinĩ wa bũrũri witũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũkũũri witũ. Ngai nĩ ndagwa nyarĩrĩ-inĩ ciaku, ndenyihia ta hĩndĩ ya mũgĩmbĩ, no hĩndĩ ya mũgĩmbĩ na nĩ kuongera. Ndakũnengera rais na mũnini wake na thirikari yake yothe, ndamĩiga moko-inĩ maku. Ngai witũ, ũtuĩke mũgitĩri ona mũrangĩri baba witũ. Ndaneana magavana othe, Ngai witũ, nginyagia gavana wa Murang'a ndĩ nake haha, na MCA Ngai witũ wa Mwea haha, na maseneta Ngai witũ a gũkũ nĩ ndaneana Susan Kĩka. Ngai, ndamaiga moko-inĩ maku me rungu wa raisi. Ngai witũ, mamũigue na mamwĩtĩkĩre na mamwathĩkĩre baba witũ, matikamucoke na thutha kana Ngai witũ mathiĩ na mwena na mwena. Ndaneana bũrũri ũyũ moko-inĩ maku, thigari cia maĩ-inĩ na cia thĩ nyũmũ na cia rĩera-inĩ na cia maĩ-inĩ ona cia njera, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na cũmũkũria maroho maitũ. Jehova Ngai owe mũrĩithi mwega, nĩ thengiũ baba nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya ũyũ na ũgatũma tũrũgũme mbere yaguo, ona ũgatũma tũrũgũme mbere ya mũtongoria wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Jehova Ngai witũ ona thirikari yake, marathime, mahe hinya no mahe thayũ. Nĩ wega Ngai, ndaiga thirikari citũ ciothe cia kaunti moko-inĩ maku, tuĩka mũrũgũmia wacio na mũhandi wacio, tũma igĩe na thayũ na igĩe na wega umĩte igũrũ kũrĩ we. Kĩrĩkanĩro gĩaku ũrohanda kuo nĩgetha ũtũme ikũre na irũgũme wega, na nĩ wega-inĩ umĩte kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, ithe witũ Ngai na Roho na Jesu mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe, twĩ haha gĩikaro gĩkĩ baba ithe witũ, na nĩ kĩama ũtũringĩire, tondũ tũtirĩ twakorwo na mũthamaki ũyũ mahoya ta maya manene ũũ. Ndoka mbere yaku nĩgetha mĩrimũ yothe ĩhotwo thĩinĩ wa Kenya, mĩrimũ ya kansa ĩhotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki witũ agitĩrwo mĩrimũ ya mĩthemba yothe, ona mwathani Ngai ithe witũ ũmũteithie mũno, ũmuongerere ũgĩ, ũmũhe hinya na thayũ mũingĩ rĩrĩa e thĩinĩ wa ũthamaki. Nĩ tũracokia ngatho tondũ aratũraga kũrĩa ithe witũ Amerika, na no tũramũhoyagĩra oke na thayũ. Gĩkĩ nĩ kĩama kĩnene okĩte kanitha-inĩ witũ, tũgĩcokia ngatho. Mũrathime no mwĩke maũndũ mega. Twĩna mũirĩtu haha Susan wa ithe witũ mũtũra muoyo, nake nĩ ngavana wa gũkũ Naikuru, nĩwe ũmũnyitĩte ũgeni ona ithuĩ ithuothe. Onake mũtumia ũyũ mũteithie no mũrathime, ũmwehererie mĩrimũ ya mĩthemba yothe, nĩgetha ona bũrũri witũ ũkorwo wĩna thayũ. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai na Roho na Jesu Kristo nĩkĩo twahoya na twetĩkia. Thank you Ngai kĩhoti wa Jakubu, we Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka na Ngai wa Jakubu, ithe wa mwathani witũ, nĩ twaũcokeria ngatho mũno mũno nĩ tondũ Ngai ithe witũ wa mũtongoria witũ Jehova mũtheru wa Isiraeli kũmwarika na gũka thĩinĩ wa Naikuru. Jehova mũtheru wa Isiraeli ũromũrathima, ũrorathima gavana wa Naikuru. Jehova mũtheru wa Isiraeli, Ngai Ithe witũ, meke wega. Rĩu ihinda rĩrĩ, Ngai Ithe witũ, tũraririkana bũrũri witũ, mogwati na mĩtino yothe, Ngai Ithe witũ, ya njĩra ya rĩera-inĩ, Jehova mũtheru wa Isiraeli, ona Ngai Ithe witũ, mĩtino ya mĩthemba ta ya maĩ macio, Ngai watha maraninirie andũ aku, Ngai watha mĩtino ĩyo, Ngai Ithe witũ, ndĩkanacoke rĩngĩ. Twahoera bũrũri witũ wothe thayũ na wega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Twahoya ũhotani ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Kĩrathime, Ngai Ithe witũ, atongoria othe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Marathime, Ngai Ithe witũ, meke wega, maririkane ona mĩciĩ yao, Ngai Ithe witũ, matũgĩrie na Ngai Ithe witũ meke wega, na nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku itheru, we Jehova Ngai Ithe na Jesu na Roho Mũtheru. Nĩ ndathaithana igũrũ Ngai kũrĩ we, we Ngai Ithe witũ, Roho na Jesu arĩ we mũkũri witũ. Kĩgongona kĩa matu-inĩ gũthikĩrĩrio tũthikĩrĩrio nĩ Ngai we na Roho na Jesu arĩ we mũkũri witũ. Jehova Ngai, nĩ ngũgũtĩĩa ndĩ mbere yaku na mbere ya Roho Mũtheru. Ĩno nĩ thirikari ya twatũra twĩhingĩire kũrĩa na kũnyua. Ngai witũ, tũrĩte angĩ tũgathiĩ irĩma na angĩ tũgatũra nyũmba twĩhingĩrĩte kuo. Ngai witũ, tũkĩhoya ũtũhe mũthamaki ũyũ na Ngai ũgĩtũhe we mwene. Ngai wa Isiraeli, nĩ ngũgũtĩĩa na nĩ ngũgatha rĩtwa rĩaku. Rĩu ndona kanya ga gũkwĩra nĩ wega. Baba witũ, nĩ twagiĩkĩte na meciria maitũ magathumbũka nĩ ũrĩa gwatariĩ. Rĩu nĩ ngũkĩiga mũthamaki witũ na mũnini wake moko-inĩ maku, na makĩria, Ngai witũ, ona First Lady o harĩa arĩ, mũthamaki wa thayũ. Ũromaririkana we na nyũmba yake, ũromahe, ũromũhe hinya na ũhotani wa gwatha rũrĩrĩ ruothe rwa bũrũri wa Kenya. Kenya tũtikwenda kũgayanio, tũrenda Kenya ĩmwe ki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twakĩhoya hinya ũrĩa umaga kũrĩ we, ũrĩa waheire Suleimani, ũrĩa ũhete athamaki arĩa mahĩtũkĩte. Ngai witũ, twetia neema thĩinĩ wa mũthamaki witũ, mũthamaki wa thayũ, CS ake othe, ambunge ake othe. Ngai witũ, reke matuĩke ũmwe. Nĩ twakararia arĩa mathiaga gũtharia thirikari. Mũndũ wothe, Ngai wa Isiraeli, ũtegwathĩkĩra mũthamaki witũ, ũcio ti wa arĩa twahoyaga. Ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twamũkaba na thakame yaku. Nake mũnini witũ kũrĩa arĩ, Ngai, tũmũririkane na ũmũrathime o hamwe na nyũmba yake. Tũma matuĩke ũmwe na nĩgetha thirikari itũ ĩtũre na thayũ. Nakuo kanitha waku ũririkane, Ngai witũ, na ũreke auhe handũ thĩinĩ wa ũthamaki wake, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Roho na Jesu arĩ we mũkũri witũ. Amen. Haleluya. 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 Twete na igũrũ kũrĩ Ngai na Roho na Jesu mwathani witũ. Twathathaiya rĩtwa rĩaku, Ngai na Roho na Jesu mũrĩithi wa ngoro citũ. Tũkirĩrwo na tũrekerwo nĩwe, Ngai na Roho na Jesu mwathani witũ. Jehova Ngai, ithe wa maithe maitũ, Mũrungu mwene hinya wothe, mũmbi mũikaria wa mĩoyo itũ, nĩ ngatho twacokia ihinda rĩrĩ rĩa mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Nĩ wamenyete, Ngai, nĩ tũgakorwo twĩ kĩharo gĩkĩ o ta ũrĩa wanjĩrire, Ngai wakwa, mweri ũrĩa wathire kwarĩ 25, ũkĩnjĩra nĩ ngakorwo ndĩho na mũrũguo Ruto, nĩ tũkonana. Ngai muoyo, Ngai ũtheri, ũyũ nĩ ndungata yaku ithaka, Ngai wa muoyo, ũrĩa wamũrire, Ngai wakwa, na kwenda gwaku. Ndamũiga mbere ya ũthiũ waku. Ĩĩ nĩwe Danieli ũrĩa woigire nĩ agathamaka mĩaka 10 e rungu rwa watho waku na ũnene waku, na gũtũgĩria rĩtwa rĩaku na kũnenehia rĩtwa rĩaku, e hamwe na ũrĩa ũmũrũmĩrĩire na atumia ao marĩ erĩ. Ngai wakwa, nĩwe wanjĩrire, nake rĩu nĩwe ũyũ twĩ nake haha mbere, ngĩmũneana guoko-inĩ gwaku o ta ũrĩa waneanire Daudi. Ngai wakwa o ta ũrĩa waneanire Ithaka guoko-inĩ gwaku ũkĩmũrũgamia na ũkĩmũrathima ndamũrathimithia kuma thĩ na igũrũ Ngai atũre thĩinĩ waku aikare thĩinĩ waku no mũririkane Ngai muoyo mũciĩ wake na nyũmba yake nake we mwene o ta ũrĩa wanjathire atĩ nĩ gũgakinya hĩndĩ tũmũrathimithie twĩ mbarĩ ya Isiraeli rĩu ĩno nĩ mbarĩ ya Isiraeli yoka kũrathimithia ndungata yaku Ruto mbere ya Ngai ũrĩa wĩ muoyo mbere ya Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ nĩgetha ũmũrũgamĩrĩre naguo ũru wothe ũrĩa wathimĩte mbere yake ũranjĩria nĩ waweheria ũranjĩria nĩ waweheria kĩweheria o kweheria ũmũririkane gĩikaro gĩake me hamwe na mũnyinyi wake na thirikari yake na arĩa maikaraga nake ũmaitĩrĩrie maguta maku marĩa moimĩte rũrĩmĩ rwaku ĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ athuri 24 na nyamũ iria i muoyo magĩturũra thũmbĩ makoiga gũthera nĩ werĩ ũmũririkane o ta ũrĩa waririkanire Ngai witũ Danieli aikio irima rĩa mĩrũthi nĩwe wamũrutire ndungata ĩno yaku mũrũguo ndamũrathimithia kuma thĩ na igũrũ hamwe na nyũmba yake na mũtumia wake hamwe na thirikari yaku yothe ĩrĩa wathurire na kwenda gwaku tondũ nĩwe wathurire watwĩrire tũtigetigĩre watwĩrire twĩnyihie nĩ ũndũ ũguo thirikari itũ twamĩiga mbere yaku na bũrũri ũyũ witũ wothe akĩrũgama na akĩaria rĩ ĩmwĩkĩre kanua ka thayũ na ngoro ya ũhoreri na gũtungatĩra andũ aku mena mũnyinyi wake nayo thĩ no itũ tũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua no mũrathime no mũririkane kwenda-inĩ gwaku Ngai witũ na roho na Jesu mwathani witũ amen. Mũtongoria imaga na igũrũ kwĩ Ngai ndo magakwenda-inĩ kwa andũ athuragĩrwo ndani Ngai akamũrwo agaitĩrĩrio maguta mũgeithie tũthiĩte ũcio mũtherie na mwamũre nĩ